Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagikeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa 3 kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Ya moyo ni mudharafa. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-ini twina gikeno tukimwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo
mweri ĩmwe mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia. Marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Uguo ni mũgũcimĩkĩra nĩ ngenaga mũno nĩ arĩa moyaga kĩrĩa promo icio magacikĩra status-inĩ ciao, ĩkoragwo arĩ njĩra ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ona no ngenaga ndĩyonete status-inĩ yaku, njiguaga ngenete, ndindaga ngĩtheka, nĩ kuona nĩ ũrahunjia kiugo kĩa Ngai. Ũguo 31st nĩ ngakorwo na anointing service kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akandeithia, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie. Na rĩgũkorwo rĩrĩ igongona rĩa meharĩrĩria ma mweri 3 ciana itanacoka thukuru, na kiumia kĩu gĩothe mweri 3 gũthiĩ ũguo nginya na Sunday ĩrũmĩrĩire tũgũkorwo na mahoya ma ciana, gũkanja maũndũ marĩa maharĩrĩirio kuma January 15 up to Feb 15. Niĩ Ngai aheaga nginya date, nĩ waigua mũndũ wa Ngai, na nditondũiraga ngiuga nĩ Ngai ugĩte, no ndoiga nĩ kwaria ngũkĩaria tondũ Ngai anjĩra rĩ, ĩrorete gũtuĩka ya tũhũ. Ngai anjarĩria rĩ, ĩrorete gũtuo ya tũhũ, no reke ngwĩre ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩirie na kũhoera ũhoro wa premature death. Ũngĩrehana na program citũ ũguo nĩ ũgũkora nĩ program ingĩ ciĩna ruo mũno, na nĩ njugĩrĩirie mũno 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 ũhoro wa ciana, nĩ ngaĩte mũno, na ndigũtigithĩria gũkaya. Nĩ ngaĩte mũno ũhoro wa document na agreement igwĩkĩranĩrwo nĩ kanitha na anene a mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa kwendia ũrigithathi. Niĩ ndikũmwendia, ndikwendia ũrigithathi. Na njĩtagwo mũndũ wa Waithĩra. Rĩu nani ndacenjia rĩtwa, mũndũ wa Waithĩra. Ũrĩ o kuo? Okay. Bwana asifiwe sana. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, magĩta maya mothe nĩ ũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ, agũthũkĩri matirĩ na thutha. Iyũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma. Nĩ ũkenaga ũgĩkaũru no gakeno gĩkawega, nĩ ũndũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio.
Nyumĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Magĩta maya mothe nĩ ũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ, na ngũthũkĩri matirĩ na thutha. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, na ti-therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie. Ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Haleluya. Hiũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma. Nĩũkenaga ũgĩkawega na ũgakena ũgĩkaũru, nĩ ũndũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Mwai wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio gĩkĩharũka. O nginya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe, ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoreka matua gũitĩka. Wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoreka matua gũitĩka. Wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, tondũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Ihiũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma. Nĩũkenaga ũgĩkaũru na ũgakena ũgĩkawega, tondũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, na ti-therũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie. Ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Haleluya. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩhoteka matua gũitĩka. Wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo, nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Rĩu nyĩmbo-inĩ cia kĩroho 354. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ mwaigua ici nguraro-inĩ cia Jesu Kristo nĩho tũkũrĩire, ruo-inĩ rũrũ nĩruo tũgimarĩire. Nĩ ngũthara ciana ũrĩa ngũteithio nĩ Ngai, nĩ ngwaria na nĩ ngwanĩrĩra. Haleluya. Na njuge mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo, na ndũgecirie atĩ nĩ mekũnina kana nĩ mekũnjũraga. Arabu haiya tũtirĩ agũkua ũguo bogotharĩ, nĩ nginya tugĩrĩrie wĩra wa ndamathia. Ngai witũ nĩ aharĩrĩirie mũno kũgĩra kanitha. Mũini wa rwĩmbo ngĩateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gũũka kwa Mwathani, rũrũ 116 nyĩmbo cia kĩroho. Gũũka kwa Mwathani Jesũ nĩ
tukagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũiguaga na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Ta thikĩrĩria ũigue. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, no ũrĩa ũngĩ oige ũrĩa ekwenda, na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũiguaga na mũtugi Baba, igua gũkaya na kũrĩra. Ngai nĩ ekũigua gũkaya gwitũ na kũrĩra gwitũ, maithori maitũ Ngai nĩ ekũmaigua. Igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Ke tũgoce Ngai na rwa mũico rĩu nĩgetha ndũgatindage ũkĩũria maũndũ mamwe hihi ngĩmenyagĩra kũna ngĩragwo no. Na ruo rũrũ rĩ rwĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho namba 400. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ nĩ ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩo mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Ke ngũcokerera rĩngĩ. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, hitho icio ciothe mũrahitha no ndĩraciona. Na rĩrĩa Ngai aranjĩrire nĩ ahithaga mũno, ndĩrerire Ngai nĩ thengiũ. Ngai anjĩrire ona nĩ ndakũhithire njatha-inĩ rĩrĩa guokĩtwo kũhoywo matiresi gũtũmanĩtwo manyitanĩire nginya na aruti a wĩra. Ndĩragĩa na hinya tondũ ndĩreciragia ndihithagwo, no ta thikĩrĩria. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩo mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tatiga igua andũ a papa. Tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũthingu mũwaragia na tũnua, mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano. Haleluya. Ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ ũnabii wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũgecirie atĩ hera-inĩ ingĩkũrekererio, ũngĩkaigua nyĩmbo nĩ cioima na thutha ũkamenya hena ũnabii warekererio. Nĩ ngũcokera rũrũ rwa mũico nĩgetha mũgatiga kũnjũria ciũria nyingĩ tondũ nĩ njũragio nĩ andũ. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩo mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũthingu mũwaragia na tũnua, mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano. Nĩngũmũruta ciothe, nĩ tũgwĩka korabo na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Atungatĩri nĩ mekwambĩrĩria kũheo obica cia tũhũ. Mwathani arogocwo. Na maigua gũthiĩ mabũrũri ma nanja rĩ, we
mukwendio ta waru cia Kinangobu cia cangi, waru iria ciĩtagwo cia cangi. Haleluya. Njĩra ikũhingũka tũmone tarĩ Ngai no ti Ngai. Andũ megũthiĩ na nja mũno. Aiya-ĩ, andũ a Ngai, andũ a Ngai, mũrĩ ahoro. Rũrũ nĩ muoĩ inyuothe, rũrũ mnajua arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthamaki, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio. Haleluya. Inyuĩ mũrĩ ciana cia ũthamaki na mũrĩ ciana cia ũhonokio. Rũciaro rwanyu rũtikũra ndwĩroreire, rũtikũra ndwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩtĩkĩra, iyo nimekataa. Ũguo ti ũhoro mũhũthũ, nĩ ũhoro na ũrabatara kũhoya Ngai mũno na wĩikare wĩiguĩte mũno, na mũtikahithane, ĩranai, hunjanĩriai ũhoro wa mweri 3. Ndũkonohe ciana cia your brother onakorwo mũtiaranagĩria, ndũkonohe ciana cia your sister, ndũkonohe mũrũguo kana mwarĩguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona atungatĩri mũthenya ũcio mahota gũka na ciana ciao, nĩ moke na ciana ciao. Ariũ na arĩa ithe witũ, gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko. Icoka ũkuona kenda wonire arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi, othe makuire gĩkuũ kĩa ruo, ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ no egũcoka. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye, ũguo nĩ ithuĩ tũtigarĩte, atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ no egũcoka, ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Na inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani witũ no egũcoka. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno na wandĩke ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, ũmenye harĩa ũrĩ. Ningĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka, nĩo matuĩkire ithukĩ na marima rũgendo-inĩ. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe tuge, Mwathani Jesũ no egũcoka. Gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko. Arutwo ona Mwathani nake ndawonire, arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi, othe makuire gĩkuũ kĩa ruo.
Haleluya. Kristo nĩ mwĩhokeku. Tareke nyine nyĩmbo ici cithire. Reke nyine nyĩmbo ici ithire. To nĩ ciaku na nĩ ciakwa. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ roho nĩ egũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Haha tũcokere ithuothe. Na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Tareke ngwĩre na ũthikĩrĩrie wega. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Haleluya. Ndiĩ kana we nĩ ũraigua na matũ na nĩ ũrona na maitho. Tũtiũtharia wiki na ũici ona ti kũũragana, kũmena tu mũndũ na maitho na igenyo nyingĩ na muku. Haleluya. Tathikĩrĩria kĩbũko kĩa mũico nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Haleluya. Ugai ameni nene, ameni ithatũ cia kuga nĩ tũramũkĩria maũndũ maya. Kĩbũko kĩa hinya mũno. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Aya. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũra-inĩ. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana,
kumena mundu na maitho ona igenyo na muku ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine. Ndakĩigua ũndũ ũcio nĩ wathenga, ũndũ ũrĩa nyuma naguo mũritũ waku wa gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, ndakĩigua nĩ wathira na nĩ ndarĩkia, na ndaigua wathĩki thĩinĩ waku, na ndona nĩ ũgwĩta andũ aingĩ na nĩ ũkwĩra andũ aingĩ na ndũkamahithe. Nĩ ihinda rĩa gũthara ciana citũ, mathukuru nĩ megũcerwo, maprinciple nĩ mekũhakwo na marahakĩrwo mwana waku tondũ megũthiĩ beyond the boundaries. Yes, hallelujah. Na ndũkaire ũndũ ũyũ na ndũkaũhũthie kana ũnyarare. Ndakwĩra corona nĩ kũrema yaremire kũnina andũ arĩa yatagetetwo ĩnine, rĩu maingĩrĩte kũrĩ young generation, no harĩ ũndũ ũmwe Ngai witũ aranjarĩirie na mũgambo egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũranganirie mũno, ũndũ ũcio ũranganirie mũno, na ndĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ njaragia ngahĩtwo mbere rĩ, eterera nyone ũrĩa rĩu ngũkinyia hau, nyone hau hake, nĩgetha wĩtĩkie andũ nĩ maiyagĩra gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩiyagĩrwo, na kĩiyagĩrwo nĩ thĩ yothe, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ hitho ciothe nĩ ũguũragĩria. Ndaciaria cikaingĩrio mitandao-inĩ, ambĩrĩria gũthikĩrĩria rĩu mitandao ĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũrĩ, na inyuĩ mũtigũthĩnĩka mũmiciria gĩthĩnĩka. Gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus ũgũthĩnĩka mũmiciria gĩthĩnĩka, na gũtirĩ mũndũ ũgũthika kĩgongona gĩa Theophilus, noga mũndũ wa kwenda gũkua. We kwanja ũraikĩria andũ ikuũ nĩwe ũgũkua. Aya matirenda gũkua, ona ndirenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Ciana citũ itigũkua. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu ti ihinda rĩa kuoha andũ, ihinda nĩ ithiru, ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ mũgarũrũkĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai wanyu anyu arĩa mwendete takĩ. Nĩ mũgarũrũkĩtwo mũthenya barigici, nĩ matuanĩire cira magaikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Marĩtwa manyu nĩ maneane matũũra-inĩ marĩa mairigĩre. Haleluya. No rĩaku ti neane tondũ nditwarĩte na ndigũtwara. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndigwĩka atĩa? Tareke tũrũge thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twambe tũrũge 3:4, twambe tũingĩre kamũra-inĩ ga 12, tũingĩre Ezekieli 3:12. Oe hau tũnohotwo gũthoma. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa. Ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Kũgocwo rĩ nĩ Jehova ũrĩa tũkũgocera kĩgongona-inĩ gĩkĩ hamwe na rũciaro rwitũ. Mwĩtĩkie Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai. Atĩ hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa. Ngai nĩ aranjarĩria na mũgambo mũnene ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo rĩ nĩ Jehova. Thĩ yende kana ndĩende kũgocwo nĩ Jehova,
atungatĩri mwendia cirika kana mwage kũmwendia ona mũthiĩ State House ona mũkome kuo na mũrare kuo na mũkomborerwo kuo mũthikĩrĩrie na mũigue mũgambo ũrĩa ndĩraigua na thutha wakwa nĩ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio ũgĩkĩnjoya na igũrũ ngĩigua mũgambo mũnene arĩria andũ aya ũmere ciana ciao nĩ neane marĩrie arĩrio mere kwĩ mũberethi ũrendwo ũihũrio thakame regana na premature death na tũgĩka ũguo nawe. Bwana asifiwe sana. Kana mwarĩku mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake ndũkuonwo nĩ maitho ma mwĩrĩ na thakame. Riri wa Jehova ndũkuonwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Riri wa Jehova ndũkuonwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Roho wa Ngai arĩ wĩra-inĩ. Roho wa Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Na ũigue na ũnyite. Nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtana ona niĩ. Kwanja rĩu kuma rũciũ ndĩkĩraga sneakers cia ihenya. Hallelujah. Cia kĩroho. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake o ũcio wonagwo umĩte kũndũ. Bwana asifiwe sana gwake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũcoke harĩa raini ya kana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3:4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩmũhithĩte ndundu. Ngwĩraga niĩ ũkorwo Ngai nĩ akandirikanĩra ũndũ ũmwe akandirikanĩra kwaga kũhenanĩria kĩgongona-inĩ maũndũ marĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Atĩ nĩ gũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ nĩkĩo onaga ngĩhunjia na Gĩkũyũ. Niĩ rĩrĩa Ngai ekũndũma andũ kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ kwanja haha nĩ tũgũthoma ũigue. Nĩ tũgũthoma ũigue. Ũguo nginya kũrĩ andũ maragia thiomi ũtaiguaga atĩ Ngai ndangĩgũtũma kũrĩ acio. Ta ũguo ũngĩthiĩ na gũkũ kwa Dragon chakachibuchuchuta chachachi ũngĩra andũ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tigana rĩu ruga irathomerwo mũno rĩ tareke tũthome ũigue nyambe ndige kwaria tũtathomete. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro ũrĩa ngũhete. Ngũmũhe ũhoro ũrĩa hetwo. Nĩ gũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ tiga ũigue ona kana rũthiomi rwĩ hinya tiga o harĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Rũthiomi rwĩ hinya rũtangĩiguĩka. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ningĩ thikĩrĩria ũigue ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ kana magathioma thiomi irĩ hinya o arĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Nĩ kũrĩ andũ ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Korwo ngũkũrekia kũrĩ o rĩ ti itherũ makũigua ti itherũ makũigua. Niĩ ndeketio kũrĩ inyuĩ no thiomi icio ingĩ itoĩ nditũmĩtwo kũrĩ o na ndatũmwo kũrĩ o rĩ Ngai nĩ akareka manjigue na ndanakwĩra ũguo. Paulo aragia thiomi ciothe
gwakinya kwa Ayunani akaria Kĩyunani, gwakinya Kĩroma akaria Kĩroma, gwakinya kwa Hibrania akaria Kĩhibrania, nginya andũ makorania atĩ githĩ mũndũ ũyũ ti Mũyahudi, githĩ mũndũ ũyũ ti Mũbenjamin. Bwana asifiwe sana. Ndũgetange na lugha, aria na lugha ĩrĩa Ngai witũ akũhete, to lugha ciothe nĩ cia Ngai. Atĩ ningĩ ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kana magathio ma thiomi irĩ hinya, o ũrĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao, korwo gũkũrekia kũrĩ o rĩ, ti therũ makũigua. Gũkũ nyambĩte kũrekio nĩ Ngai rĩ, ambai mũthikĩrĩrie. Ithuĩ tũraria gĩthiomi gĩa Isiraeli, rũthiomi rũraiguĩka. Bwana asifiwe sana. Na ti atĩ nĩ gĩthũngũ tũtangĩtindĩka diligently. Tarĩu kiugo diligently he handũ kĩogomire. Diligently. Bwana asifiwe sana. Tikio tũtangĩtindĩka, no tũgĩtindĩke. By the way, tũgĩtua gwĩcukuma diligently, tũgĩtindĩka kĩrore hamwe. Bwana nĩ erogoco. Na tũtingĩtondoira. Tiga kũmakio nĩ thiomi. Tiga kũmakio nĩ thiomi. Ũkĩra warĩrĩrie ũthamaki wa Ngai. Ndũkũiyaga ndũngĩhota na Gĩthweri kana na Gĩthũngũ kana na Gĩkũyũ. Ngai angĩenda rĩ, gũgũtũma kũrĩ andũ acio me thiomi itoĩkaine rĩ, makũigua. Tondũ Ngai egũthiĩ kĩondo. Ngai witũ atũme ũiguo, tondũ nĩ Ngai. Ona no ũthiĩ ũhunjie na Gĩkũyũ na andũ othe ũkaigua makiuga amen, nginya ona arĩa marĩ thiomi Ngai akareka maigue Gĩkũyũ. Hallelujah. Jesu ahonanagia na lugha ĩrĩkũ? Wakinya nĩ kũhonania. Bwana asifiwe sana. Wakinya nĩ kũhunjia. Na tondũ makorwo matukanĩte Asadukai, Afarisai, andĩki marũa, aragia thiomi cia igũrũ, agĩtia mũgate wa igũrũ ũraigua na mũiguĩre wa kwanyu. Ũguo tiga kũmaka. Niĩ tondũ ndingĩgeria gũcenjia lugha atĩ nĩgetha ngucĩrĩrie andũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ndĩthomeire maandĩko, ngamenya Ngai angĩenda andũ acio maiguaga lugha ya gĩkwao rĩ, manjigue rĩ, Ngai no areke manjigue. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. No rĩngĩ tũng'eng'anaga na Gĩthũngũ na Gĩthweri na Kĩbaranja, ũgaitaga nginya mata gũkũ ũkairia andũ ngoro. Ũngĩheo lugha nĩ Ngai hunjia nayo, waheo ya Gĩthũngũ hunjia nayo, waheo ya Gĩthweri hunjia nayo, waheo ya Gĩkũyũ hunjia nayo. Na ti kuga arĩa marahunjia na Gĩthũngũ atĩ nĩ wathoma, ti kuga arĩa marahunjia na Gĩkũyũ nĩ atĩ hatirĩ ũndũ moĩ, atĩ tũrore ũguo ugaga ici nĩ kosoe. Na ninauliza, mbona mnahubirianga na Kiswahili na Kikuyu? Kwani hamtakangi makabila wengine wakuje kwa hiyo chachi yenu? Tunatakaga sana. No Ngai angĩkorwo nĩwe ũgũtũmĩte rĩ, no ũke na ũigue lugha itũ. Akĩrĩ guo maandĩko maroiga. Na ndathomeire andũ haha. Rĩrĩa twerĩtwo kanitha rahingwo nĩ kwaria na Gĩkũyũ, ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, ciana gũkũ kwĩ mbembe nyingĩ rĩ, na gũkũ thamaki-inĩ rĩ, na kũrĩa kũngĩ kwĩ maĩ maingĩ rĩ, na matũũra marĩa mairigĩre rĩ, gũtihunjagio na lugha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ tũramĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndawa iria ciothe ikarĩrĩirwo cia gwĩkĩra ciana mĩĩrĩ na mĩkuha, sagũja he gũkorwo he haritũ.
na tareke ngwire nginya thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩ gũtikuoneka Sifura na Pua. Atumia arieri meritwo wona mutumia aciara kana ga kahĩrĩ orĩrĩ rũtĩ-inĩ rĩ ũgakahihinya ũgakoraga, na nĩ mũthamaki waheanĩte rũtha. Nĩ mũthamaki, nĩ athamaki maheanaga rũtha ciana ciũragwo, nĩ maandĩko thĩinĩ wa Thama 2. Bwana asifiwe sana. Okorwo ndirahĩtia nĩ mũkũnũnga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũthamaki, nĩ athamaki maheanaga rũtha ciana ciũragwo, na iyo nĩguo ndekaga mathabu Herode akĩũragithia ciana, Farao akĩũragithia ciana hĩndĩ ya Musa. Ndĩroragia Ngai nũũ mũciare ihinda rĩrĩ, nũũ mũciare ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ Musa, ciana ikĩũragwo, mũthamaki agĩetha Sifura na Pua morage ciana, Herode tũhĩĩ tũkĩũragwo, Jesu aciarwo. Haleluya. Oh yeah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũnyite guoko. Acio atumia moigire atumia akĩhimbirania nĩ ahiũ mũno. Ona ithuĩ tũkwĩrwo atumia na athuri a Theophilus nĩ ahiũ mũno. O rĩrĩ tũroiga tũkinye tũthiĩ tũkamorage kĩroho magakorwo nĩ marũgire. Haleluya. Ta makogotanirio na atumia akĩhimbirania. Kwĩna maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ niĩ nĩ njũĩ wendo kuonekana, na ngũrũgama nawe ta mũrĩithi. Ndĩrerutire na ũhoro wa Daudi, ndĩrerutire na ũhoro wa Daudi. Nĩ mũĩ kwĩ maũndũ mangĩ tũbatiĩ gũikara thĩ twĩcirie. Nĩ mũĩ Daudi ndatigaga mbũri cia ithe. Ĩrĩ wĩ mũrĩithi ũngĩona thĩna ũgĩũka ũrĩrĩ, ta hĩndĩ ĩmwe twekire ũguo ĩ, tũgĩthiĩ Macakaya handũ hetagwo Karia, nĩ ngeraga barabara ĩyo ngĩthiĩ Mũnjeme, na ngona mũciĩ ũcio, no matimenyaga, ngwĩcia nĩ makĩmenyaga hihi nĩ ndĩrakĩhĩtũkĩra hau. Mamu wao rĩ, wa mwanake ũcio wakuĩte rĩ, athomaga kanitha-inĩ ũrĩa ndakĩamũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ Macakaya, mwanake ũcio nĩ kũrathwo arathĩtwo, arĩa aya maiyaga indo ciene, nĩ arĩ mũici, na nĩndatangathire ũguo arĩ mũici kũu. No rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiaroraga, twaroraga kandi ya kĩbatithio na kana mamu wao nĩ active. Mamu wao arĩ active mũno kũrũgarũga kanitha. Rĩu mwana wake agĩkua, githĩ to nginya tũngĩagĩthire mathiko tũkĩmũhe pole, nĩ guokĩtwo mũno. Na mũtumia ũcio nĩ arĩ na iũndũ, na atumia gathanjĩ nĩ mũngĩanjũragire inyuĩ. Kũrĩa kũngĩ nĩ ngũkũira nyũmba, gũkũ nakuo tathikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thitima kũndũ, nĩ ta ũrĩa wekagĩrwo, wetagwo karabai, ũrĩa warĩ karũtambĩ kahana mũhu. Tũikarĩte kũu tũgĩkĩheana ihunjio ũrĩa Macakaya ũrĩa magĩthiagwo ma tene. Ta ũcio wacurĩtio nyũmba-inĩ haha, ũgacũragio handũ nyũmba-inĩ gathaku-inĩ ũguo, ona ndũrona wega. Ona ũgĩthoma Biblia rĩ, wĩikaga twathomagĩra hau ũguo, kana mũtungatĩri agagĩthoma na toci. Mũtungatĩri wa ndini ĩmwe rĩ, agĩkorwo rĩu nĩwe waheo kanya, na nĩwe warĩ pastor hĩndĩ ĩyo kanitha wao. Tũthomete tũkirĩte rĩ,
nĩ ndirikana tũthomagira kĩrĩa Thaburi 23 nĩ ndirikanaga akiuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rĩ, agĩkĩrĩkia akĩambĩrĩria ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Mwathani, agĩũka ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa gĩkĩrĩ kuo. Rĩu agĩkĩũria andũ atĩrĩrĩ, Jesu agĩũka ta rĩu rĩ, haleluya, no wĩingĩre ikenero kĩmũtĩ kĩa mũkorobia kĩa maembe gĩgĩkohokana gatagatĩ, nginya ũndũ ũrĩa watwĩraga arenda gũthiĩ igũrũ rĩ, kana no tũthiĩ rĩ, orire na Biblia yake na toci atĩa. Ithuothe tũkĩra na ihinda tikinyu. Itũra rĩu nĩ nyoneire maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩa tũraria tiguo tũhana. Nĩguo ndakinyire handũ ngĩihũria atĩ na Mike Azimithia mũtumia ũyũ rĩ, twamũtigania atĩa. No hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 cia ũtukũ, rĩrĩa macakaya andũ makirĩte, na nĩguo macakaya mokaga nĩ nginya athuri mena gambuti na njũgũma. Rĩu nĩ ngwendagwo nĩ andũ a gambuti tondũ kĩmũtĩ nĩ gĩatũkire gĩaciarĩte gũciara. Nake mũhunjia aratũria atĩrĩrĩ, kana Jesu agĩũka ta rĩu rĩ, no tũtonye ikenero. Na Jesu nĩwe ũrarĩithia ngoro citũ, na nĩwe ndarũthagĩrĩria tondũ akĩrĩ o mwanake mũnyinyi akĩrĩ mũthuri mũkũrakũrũ. Ndona nĩ orarĩ ũkwenda njĩke atĩa, na akĩrĩ wa kanitha witũ Yesu, nĩ gũkĩheo ndakĩhetwo handũ tondũ ndini-inĩ kana icagi-inĩ rĩ, nĩ magayanaga kanitha ũyũ kahunjia mũthĩ kuma tene, na nĩ ndaintroducirio ũndũ ũcio thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri. Ngĩmera tũtigũcoka kwĩyenda, ke tũhe makanitha mothe. Kanitha nderagwo ndikahene wa Thabatũ, na ndamaheaga na hinya. Ndameraga noga maroka gũcambia Jesu aca, githĩ matiroka kwaria ũhoro wa Jesu Kristo nĩ maheo. Kĩmũtĩ gĩkĩgamba kokokokokoko, matunda rĩ tondũ gĩaciarĩte gũciara rĩ, ndigũ cia kũrĩ andũ aingĩ mũno magũthirwo mĩtwe. We ũgũthĩtwo mũtwe rĩ, na harĩa kĩgongona-inĩ ũrorio kana Jesu agĩũka ta rĩu no wone muoyo wa tene na tene rĩ, ũngĩka atĩa? Na ti mũndũ wa gũikĩria nĩ rũhuho rwa Ngai rwa gũithia mũtĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthiĩ ihenya no takinya bara ngoro ĩngĩkĩnjĩra nĩwe wĩna kĩrĩndĩ gĩkĩ, wora wathiĩ kũ? Niĩ ngĩtua ndikũrĩte, nĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Ndakinya hau ndakora andũ magaigĩte othe andũ a Ngai tigai kũra, ti Jesu woka thaa ici nĩ matunda. Andũ makoigaga atĩrĩrĩ, na mwanake ũcio ũrũme, no kaĩ ona no ngumĩrĩtie makinya maigana ona mwanake ũcio ũrũme. Ona niĩ rĩ nĩ ndorĩte, ona ngoro na meciria nĩ ciũrĩte, no ngoro ĩngĩ ya Ngai ĩkĩnjarĩria coka, gũtirĩ ũndũ kũhana mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ gũgũkorwo na thĩna, tondũ andũ arĩa matamu. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere thĩinĩ wa raini ya 6 twambe tũtigane na ndeto icio tũcoke raini. Ningĩ ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ kana magathio mathiomi irĩ hinya, o arĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Korwo gũkũrekia kũrĩ orĩ ti therũ makũigua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe andũ arĩa megũtũigua. Ngai arotũteithie rũthiomi rũrĩa tũkũhũthĩra rwĩtĩkĩrĩke. Bwana asifiwe sana. Teke gũthomera raini ya 7. No rĩrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli matigakũigua nĩ ũndũ ona niĩ matinjiguaga. Nĩ gũkorwo andũ a nyũmba ya Isiraeli nĩ mahatete gĩthithi
na makoma ngoro haha nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro waho mũno. Kũheta gĩthithi nĩ gũikara ũguo, ũhetete gĩthithi ũgaikara ũguo. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga mahetete gĩthithi na makoma ngoro. Nĩ kũrĩ andũ omũ ngoro, rekei ndĩmwĩre, niĩ taingĩtio mũndũ mũmũ ngoro-rĩ, ũrĩa ingĩnengera narĩ kũmaka mũngĩmaka. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũtigĩtĩtio-rĩ, ikara na waku na niĩ njikare na waku ũrĩa mũmũ ngoro. No nĩ ũgwati, nĩ ũgwati ngoro kũma ta ya Mũkalidei, ngoro kũma ta ya Mũkalidei nĩ ũgwati. Atĩ andũ othe Isiraeli, na wona Isiraeli ngwĩraga ũhonokio kana gũkũũrwo, mũndũ ũyũ nĩ mũkũũre, mũndũ ũyũ nĩ mũririkane, no nĩ ahetete gĩthithi na akoma ngoro. No nĩ araraha ũhonokio wa Mwathani. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhonokie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na wakorwo wĩ hau na nĩ ũmĩte ngoro, menya ndũrĩ Ngai nĩwe karoti-inĩ, ũrĩ ũhoi-inĩ wa ndaimono. Ngai witũ ti mũmũ ngoro. Ahoi a ndaimono nĩo makoragwo momĩte ngoro, nĩo makoragwo momĩte ngoro. Ũngĩtuĩria mũndũ ta Firaũni nĩ kũmomaga ngoro, na Ngai akomia ngoro yake mũno tondũ arĩ mũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa manoma ngoro manambararia mĩhianano, ngoro nditũ, tondũ ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga. Ti makoma ngoro. Na ũngĩkora ũkĩhoithio nĩ mũndũ mũmũ ngoro, ũmenyerere mũno. Ngai aromũhe maguta ma gĩkeno, mwage kũmia ngoro cianyu. Ngai aromũhe maguta ma thayũ, na mwage gũikara mũhetete gĩthithi, ati umeweka sura ya kazi, sitaongea na yeye, ndikwaria nake, ndikarakaria arata akwa. Ndikwaria nake, ndikarakarie gakundi kanini, gakundi kanini kega kebata. Rĩu naguo nĩ andũ a kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tũtige kũheta ithithi citũ. Tiga gũikara ũhetete gĩthithi gĩaku, ikara ũcanjamũkĩte tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. Ikara ũcanjamũkĩte tondũ nĩ ũrĩ hinya wa Ngai thĩinĩ waku. Ũtige gũikara ũhetete gĩthithi, na ũtige gũikara ũmĩte ngoro. Na ũraikara ũmĩte ngoro wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũraikara ũmĩte ngoro ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, ũraikara ũmĩte ngoro ta mũnyui wa Mong'are ũrĩa wetagwo Furugo. Niĩ ndiũĩ Furugo nĩkĩ ekire erirwo atĩ omirie ngoro anyuaga Mong'are. Ndakorire rũkĩ-inĩ ngĩhĩtũka handũ bara, na ngĩkorwo nĩ ndaigua atĩ Furugo omirie ngoro anyuaga kĩ, na ndingĩtua ndingĩakĩiguire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tiga gũikara ũhetete gĩthithi gĩaku. Na nĩ ũĩ kũheta gĩthithi nĩ ũgũtagararwo nĩ maguta ma wega, nĩ maguta ma gĩkeno, tondũ maguta matirenda mũndũ mũrakaru, matirenda mũndũ mũmũ ngoro, marenda mũndũ wa kũreason. Nĩ mũĩ reasoning capacity ya andũ amwe nĩ nditũ mũno. Mariconaga na ũmũ wa ngoro, mariconaga mahetete ithithi ciao. Ndiũĩ kana mũĩ ũguo. Ngai arotũiguĩrĩra tha.
niĩ nyendaga kũmũthomithia mũikare mũhĩgĩte na mũikare mũmenyete atĩ thogora ũmwe ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha, tondũ mũndũ nĩahetire gĩthithi, mũndũ nĩomire ngoro, mũndũ omia ngoro agagũkuithia mũrigo wa ũmũ wa ngoro yake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ omia ngoro, Bwana asifiwe sana, nĩ ũgwati mũnene. Tiga kũmia ngoro yaku, tiga gũikara ũhatĩire andũ gĩthithi. Tunaweka sura ya kazi kila saa. Nĩwaigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, menyererai maathani ma Ngai, menyererai uge wa Ngai. Ũhoro wa mũndũ kũheta gĩthithi nĩ ũgũtagararwo nĩ wega wa Ngai. Musa atigirie hanini mũno nĩ kũheta gĩthithi, kũrekania maathani, kwĩrwarĩria ihiga akarĩgũtha, ũkaheta gĩthithi nĩ tondũ wa marakara, nake ndakinyire na ndakinyirie, na nĩ ũgwati kwaga gũkinya na kwaga gũkinyia. Mwathani Ngai witũ arowe kũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Kũheta gĩthithi ki kuma ngoro ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa morĩire moko-inĩ ma mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya wetagwo Rahabu matiairirio ngoro nĩ nyũmba yake, matiahetire gĩthithi na matiomire ngoro, tondũ o wĩra wao ndwarĩ ũmaraya, mathiĩte gũthigana. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki oka, Rahabu akĩmahitha. Bwana asifiwe sana. Akĩmahitha na akĩmahitha biũ. Ngai nĩahonokanagia. Ngai ndahetire gĩthithi gĩake igũrũ rĩa Rahabu ona mbara yoima. Ndairirio ngoro nĩ nyũmba ya Rahabu, aingĩririe ndungata ciake kũu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aromũhe ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, tondũ rĩngĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhonoka mũno tũgatuĩka a gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu gũtuanagĩra cira. Nĩ haku ũgũkua ũgĩtuanagĩra cira na ũhetete gĩthithi na umĩtie ngoro. Ndũikare wĩ mũcangamũku na ũikare wĩ mũkenu nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro, tondũ ũyũ ũhoro rĩ nĩ Ngai na ũhoro rĩ arĩ Ngai. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa Ngai egũgũtũma na kũrĩa Ngai egũkũrekia rĩ, nĩ ekũreka ũiguo na ũthikĩrĩrio. Nĩ ekũreka ũiguo na ũthikĩrĩrio. Na nĩ mũĩ nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Ngai no ti mũndũ, na rĩkorwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ hũthagĩra. No tondũ nĩ mũkũmenya na nĩ mũgũtaũkwo, ũmenyete kũheta gĩthithi nĩ ũgwati, na no gĩtũme ũtagararwo. Kuma ngoro nĩ ũgwati, na ngoro ĩno no ũme
itume wagararo muthiro ta uria urekereirio wa ciana ari na ari ithe witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai wonekane no tondũ wĩna ngoro theru na wĩna meciria matheru na ũrahoya Ngai ũkenete ciana ciaku itagararo tarĩu rĩ wĩciragia ta nyina wa Musa akeneria atĩa onete kahĩĩ gake gatinoragwo gatagararwo tu nĩ Ngai agakahitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra Ngai aroreka rũciaro rwaku rũtagararwo nĩ mũthiro wa macindano marĩa maroima na marĩa maroka. Ngai aroreka ciana ciaku itagararwo na andũ maiguaga marĩkia kuona ruo. Niĩ ndikwenda ũigue ruo ũigue guo igua thaa ici ndĩrakwĩra na ume wĩthare ũke ihenya hĩndĩ ĩyo mweri 3 tũhithe ciana citũ o gũkinyithia magũrũ maku tũkĩgongona-inĩ ciana icio nĩ ihithe nĩ thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na niĩ nĩ njũĩ ndikwenda kũrutĩra andũ arĩa angĩ ũira no nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga nĩ njũĩ nĩ thikagĩrĩrio nĩ Ngai nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga na niĩ ndĩ na ũira we no wage ũira no niĩ ndĩ na ũira wa atĩ Ngai nĩ anjiguaga na niĩ ndĩ na ũira atĩ Ngai nĩ anyendete na niĩ ndĩ na ũira atĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa na ndĩ na ũira Ngai nĩ anjerũhĩirie ũtungata tondũ ndirahingĩrĩrĩka ndirahingĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkũhingĩrĩrĩka na ndũkũria uma kũ wathiĩ kũ no ũcio mũraria nake ciũria icio tũgũtinda ũkĩũria Ngai arokuohora ciũria-inĩ icio angĩkorwo nĩcio ũragia ikagirio ũtungate Ngai ũkiuma ũguo na mũrango andũ a gwĩkũanĩra no marakwĩkũĩra wathiĩ kwaria na mũndũ ũgekũĩrwo tu Ngai arokuohora kĩoho-inĩ kĩu na ũngĩkorwo wanekora kĩoho-inĩ kĩu wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tarĩu ruo rũrĩa andũ magereire hĩndĩ ya korona nĩ ruo rũnene na ndika nĩ ũĩ nĩ andũ anyinyi mũno matahutirio nĩ korona through arata. Niĩ he mũthuri wokire harĩa Njatha-inĩ mũthuri mũrata mũno wa hakuhĩ agĩũka ena Mercedes ĩno nene ĩno ndaihu Mercedes iria ithiaga na atongoria ĩtagwo Maybach. Akĩnjĩra mũndũ wa Ithĩra twĩ tũgũ mũno na mũndũ mũrĩ arika rĩmwe nĩ mũndũ mũngĩaria maũndũ maingĩ mũno ndoka ũndathimĩre ngari tondũ ndĩragũrire ngari ĩno na ndĩramĩgũrire South Africa ndĩramĩrehithio gũkũ na ndoka ũndathimĩre tũkĩaria akĩhe rũgano ũrĩa yũkĩte ũrĩa aikaraga haha Runda Estate na mokĩte na mũtumia wake
akijira ceki ĩno rĩ wambe wĩkare nayo nĩngũkũhũrĩra thimũ ũmĩige, na akĩra mũtumia na ingĩkorwo itarĩ hakuhĩ rĩ ndandĩka ya joint account na nĩ ti both to sign, either to sign. Tukaria mũthuri ũyũ mũtumia akiuga atĩ ai tingĩgia mũtungatĩri, niĩ ndiamenyete nĩ ũhoro mũthuri ũka kũnjugĩra. Agĩkinya mũciĩ twahoera ngari na twamĩrathima, na ngĩra mũtumia atĩ reke kũrathimĩre ngari ĩno ĩ o ũguo na itherũ, tondũ mũthuri ũyũ hakinĩ wakwa rĩ, tondũ ũyũ nĩ mũnyitia ngari endete ngari rĩ, ĩno agakũheaga ũgathiĩ saruni nayo, just only that. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ndarathimĩire mũtumia ngari, mũthuri akĩnjũria na ngari nĩ yakwa warathimĩra mũtumia atĩ, Kĩmani ndaigua ndateithĩka ndathimĩra mũtumia, na to no cianyu rĩ iganĩra. Agĩtheka hĩndĩ nĩ arugĩra rita rĩa mũico kuonana nake, magĩkinya mũciĩ ũtukũ atwaragwo thibitarĩ atekwĩigua. Ngĩhũrĩrwo nĩ mũtumia akĩnjĩra hihi mũrataguo rĩ nĩ anyitĩka ndarahota kũhihia. Ngiuma hĩndĩ nĩ ũragĩtĩkĩrio kũingĩra, no Ngai nĩ agĩteithirie, ndagĩthire na ngĩmuona na tũkĩhoya. Kuma ningĩ ngĩkinya nyũmba rĩ ng'ania nĩ ahurũka nĩ corona, gũtirĩ mũndũ ũtahutirio, reke ndĩmwĩre, tondũ no ndirikanaga mũrũ ithe witũ na ngona twĩ njetha-inĩ akĩnjĩra warathimĩra mũtumia ngari na tiwe ũgũrĩte. Ngĩmwĩra indo icio ciothe nĩ cianyu, no na nĩwe ũkoragwo nayo ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩna matũ ma kũigua no tũtiguaga, twĩna maitho ma kuona no tũtionaga. Arahũkai ari na arĩ ithe witũ, maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie nĩ maingĩ, nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na ona nyũmba ya Isiraeli maga gũtũigua, ona maga gũtũthikĩrĩria, ona matũnyarara na matũhũthia, mũtikamake. Ariũ na arĩ ithe witũ mũtikamake. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũiguaga twetana, kwĩ Ngai ũtũigua twetana kĩgongona-inĩ kĩa njetha-inĩ, kwĩ Ngai ũtũiguaga, na kwĩ Ngai ũhotanaga. Kwĩ Ngai ũhotanaga, kwĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, na kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Mĩiyũro ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbugĩrĩrio ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbu ya mĩgomo nĩ ĩkũingĩha, mbu ya maruo nĩ ĩkũingĩha. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai tũthaithe Ngai ũyũ. Haya, tareke tũthome kamũira ga kanana, na ti kũhũta ndĩ mũhũtu, ndiraruta mĩeo nĩ kũhũta, na ti kũnoga, no ndĩna ruo rũtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ndamathĩ ibangĩte. Atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao,
onaguo thithi waku ũmĩrie mathithi mao. Nĩ ndũmĩte ũmomĩrie thithi o ta ũrĩa ihiga rĩa Arimathi rĩũmĩte gũkĩra ihiga rĩa Nyaigĩ. Ihiga rĩa Arimathi nĩ rĩũmũ gũkĩra ihiga rĩa Nyaigĩ. Menya ũmetigĩre ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yao, ona harĩa kĩruka kĩu kĩao kĩrĩ kĩremu ona rĩu. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndũmĩte ũthiũ waku ũmĩrie mothiũ mao, onaguo thithi waku ũmĩrie mathithi mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Menya ũmetigĩre, ndũkametigĩre ona kana ũirio ngoro nĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu sasa nĩndathomire 44 na ndarora mothiũ ma andũ rĩ, ngona harĩ ũndũ mareciria, no ndingĩgwĩtigĩra wĩ mũkuhĩ kana wĩ mũirũ kana wĩ mũraihu. Siwezi. Na ndũngĩmakia we, kwanja we ndorota we, ndũngĩmakia. Tomarĩko manjĩrĩte menya ũmetigĩre, ona makorwo momĩtie ngoro ciao matirenda gũkuona, thiĩ kuo. Hallelujah. Ũthiĩ kuona harĩa kĩruka kĩu kĩremete, ona harĩa gĩkuorotete, ũgathiĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũkona mothiũ ma andũ. Ndathi njatha-inĩ ngona mothiũ ma andũ. Mothiũ maya marandora ta ndĩ mũgeni. Ũkona mũndũ nĩ anyitwo nĩ bata nĩ athiĩ na thutha wa cioro. Njatha-inĩ ngarora andũ ũguo, ũkona mũndũ nĩ oima. Karibu. Ndũkanetigĩre mũndũ, ndũkanae gwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩkũ wĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona harĩa kĩruka kĩao kĩrĩ kĩremu, ũgathiĩ ũkamera ndĩrĩ o kuo. Ariũ a baba ndĩrĩ o kuo, ariũ a baba ndĩrĩ o kuo. Tigai kũngayaga ndĩ muoyo, tigai. Hei gĩtĩo gĩa ũthurie, ona mũngĩagĩra wabici yakwa gĩtĩo rĩ, kĩhei gĩtĩo gĩa ũciari. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai na ndũkanetigĩre. Reke tũthomere-inĩ ya 10 na ya 11 tũkinyie hau. Ona ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue na matũ maku, no mekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, mũndũ-inĩ. Na rĩrĩ, thiĩ ũkinye harĩ andũ arĩa matũire marĩ atahe, o ciana cia andũ aku, warie nao, ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ona na ona,
ona mangĩkorwo nĩ mekũigua ona kana marege kũigua, we aria maigue kana mage kũigua, we ongea mũrũ wa mũndũ, thiĩ kũrĩ o ũthiĩ mahe mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe, ũthiĩ warie kiugo kĩa Ngai, maigue na matũ maku, nawe mekĩre ngoro-inĩ ĩno yaku. Mohoro makwa mothe marĩa ngũkũhe maigue. Ndũgetigĩre gũtungata Ngai, kana nĩ ũrendwo kana ndũrendwo, ndũgetigĩre gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega motugi. Nĩ mũĩ mũrĩ arathime, mũrĩ aririkana nĩ Ngai, na mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Ngai aromũkĩra magongona manyu mothe, Ngai aromũkĩra mathaithana manyu mothe, Ngai arona gwĩtĩkĩria kwĩrutanĩria kwanyu rĩkorwo rĩrĩ igongona, ona gũkorwo wĩ woro-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ wĩ YouTube-inĩ, reke rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩrĩ rĩgitĩre rũciaro rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku, nĩ menogagia na makerutanĩria mũno, nao nĩ kũmatharwo matharĩte kuma ũru-inĩ na kuma ikuũ ciothe na kuma gũthata-inĩ guothe, tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie, wĩonanie, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tuonane rũciũ kũrĩa njatha-inĩ Theophilus Church, tũgĩitĩrĩrie ndungata ya Ngai maguta Pastor David Mwai, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na Ngai aroteithia Pastor Mwai na family yake matungate Ngai na manaroho. Na atumia atungatĩri, tigagai kũrinda nguo cia atungatĩri maĩ-inĩ magĩthiĩ gũtungata, tigagai kũritũhĩria athuri anyu gũtungata, mahũthĩriei gũtungata. Akorwo mũthuri waku nĩ mwĩte nĩ mwĩte, tiga gũtinda ũkĩng'eng'ana na mwĩto wake, reke atungate, tiga macindano, to ngingo ndikĩrĩ yakĩra mũtwe, no cia gũkũ rĩu nĩ irakĩra, ndiũĩ kana nĩ kũraiha iraraiha, nĩ irakĩra, na no kunana no gũkararia watho wa Ngai. Ũguo atumia atungatĩri, Ngai aromũteithia, tumĩriei maũndũ, no tige gwĩtua mũũgĩ, no tige gwĩtua nĩũĩ maũndũ mothe, ona niĩ ndiũĩ maũndũ mothe. Ngai aromũteithia na amwĩke wega. Nĩ tũrĩgĩa na semina ya atumia a atungatĩri na atungatĩri na athuri ao na atumia ao. Amen. God bless you. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.